Makiaria hindi ya igongona ria gutuga arutwo aria marekire wega kigeranio-ini gia KCSE mwaka muthiru thukuru-ini wa Imwana wa Nanyuki. Arutwo aria manathomera thukuru-ini uyu maugite magire na riciria ria gucokia makinya na thutha wa kuona aciari aingi ni marahatiririo muno ni murigo wa bithi. Tugukite kunyitirira ciana iria ciina mathire guku thukuru-ini tondu ni tuthondekete endowment fund iria tuhotete gukorwo tukiraise mbeca nayo o mwaka turikoragwo na walk, turikoragwo na dinner, turikoragwo na maundu maigana na makuhota kuraise mbeca iria cingihota guteithiriria ciana iria ciroka thukuru ino. Arutwo aya matugete thukuru uyu na ciringi mirioni 1 iria ikuhuthika guteithiriria arutwo aria maremereirwo muno ni marihi ma thukuru, makiuga ati mari na mubango wa kuongerera kigina giki miaka-ini iguka. Twoka twamahe 1,900,000 cia basically fees for 5 terms andu aria mararikwa ya guteithio matari na mbeca na 100,000 tuonganirie na ngemekurutete 150,000 tuhe ciana iria 15 ciragite oho ni moreti aria manathomera mathukuru ngurani metikire kuhunduka nginya kuo na magie na mubango ta uyu niguo magateithagiriria arutwo othe aria managia na mweke wa guthoma ona thengia ya aciari ao gukorwo matari na uhoti. Thana twi alumni ya cukuru ino tukiuga tutigetekera ringi aiko ni tukuhota mwana aigatwo cukuru ni undu wa kwaga school fees twiho. Thukuru uyu wa Nanyuki School ni umwe wa mathukuru maria meriragirio muno ni arutwo eru, uguo ni ugucagiriria arutwo aingi mari na nyota wa githomo indi aciari ao matiri na uhoti munene wa kimbeca. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi wa Njau.